Wagatatu thatũ ngĩhoka atĩ onawe nĩ ũkĩrokire harĩa ũkĩrokaga rũcinĩ harĩa ũkĩrokaga rũcinĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩcina nyoka yaku ngĩhoka atĩ nĩ umagarire niĩ ngwĩraga hĩndĩ ciothe aya ndĩracionagwo nĩ ithaya onakorwo gũtuĩkaga nĩ ciagĩkorire wacio mũgũnda niĩ ndigũkora cigũkore mũgũnda reke we umagare ũmathe nĩ tondũ ona mũndũ ũtarĩ kĩndũ hapendezi ona niĩ mwenyewe mũndũ ũtarĩ kĩndũ aca mũndũ ũtarĩ kĩndũ hatuwezani. Yes, why? And of course, muthenya wa Tuesday, hari muthenya wa Tuesday tugane investment Tuesday, koguo nĩ kuga atĩ kuma mũndũ wa harĩa thĩ ũrĩ na biacara nini mũno makĩria gũthiĩ nginya harĩa wĩ na mũndũ na side hustle, mũndũ ũretha mbia cia gũsave ona ningĩ mũndũ ũrenda kĩndũ gĩtagwo mbeca cia gũkorwo akĩinvest, tuga no nginya ngiuma thaa inya cia mĩaraho no nginya ndĩrĩtigĩrĩra atĩ niĩ nawe no nginya ndĩtigĩrĩra atĩ niĩ nawe twina kĩndũ kĩmwe meciria-inĩ na kĩndũ kĩu ti kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩrĩa ũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenga kĩmũhuko ro ndũmwe na gũkorwo ũgĩkenga gĩthithi. Anyway, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kenga ũyũ nĩ mũgambo wa matuga nĩ Mũrato FM hĩndĩ ciothe. Namba itũ ya thimũ arĩ 0719 30 namba itũ ya WhatsApp arĩ 0798 090909 oro rĩngĩ nĩ 0798090909 namba itũ ya WhatsApp kũrĩa gwa thimũ kwena namba itũ ya thimũ nayo nĩ 0719 30 wana namba ĩyo nĩ ũkorwo ũkĩnjĩria kũrĩa na Facebook tĩ live page-inĩ ya Mũrato FM. Wakinya mwena ũcio watiga nĩ wa like wa comment na ningĩ wagĩfollow page ĩyo ya Mũrato FM. Niĩ ngetwo Mũthoni wa Njeri kana ngatha ya kũrĩa Mũrang'a. Ngwenda kũria atĩrĩrĩ hakwĩgia njuge amen nĩkĩ ũgatari kũnjahunjia ngũtare njuge atĩrĩrĩ amen ndũkiuge na ũndarika atĩrĩrĩ tũtirĩ tabatha-inĩ ya gwĩka atĩa tũtirĩ tũrakinya gĩtha-inĩ kĩrĩa gĩa kũkoha tũkĩhunjia ĩnĩhu wakinya atĩa niĩ ndakinya wega no kajamu hapa kule mũthikĩrĩria nake ahana atĩa mũthikĩrĩria nake akinya atĩa mũthikĩrĩria tũtiramuona mũthikĩrĩria akũnjĩra hahana atĩa na rake gakĩngerekere mwena ũrĩkũ na aragicinĩra nyoka yake mwena ũrĩkũ namba-inĩ itũ ya 0719 30 na kũna ningĩ namba itũ ya WhatsApp 0798090909. Yes, rĩu rĩ we wĩkũraria mwaki we nĩ wĩkũraria mwaki nĩ kuga atĩa nĩ kuga atĩa kũrarangio ta mwaki aca we nawe wĩkũraria thayũ kũraria mwaki rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ we wĩkũraria wega ũguo nĩguo twagia wĩkũraria mwaki tete atĩ nĩ guota mwaki no ũrare tete nĩ guota atĩ ũraigua ũkĩrota mwaki rĩu ndakũria atĩrĩrĩ wĩkũraria mwaki ũkanja atĩrĩ niĩ ndĩkũraria mwaki kana wĩkũraria thayũ Joria rege. Wĩkũraria mwaki. Reke ngũria renie. Good morning. How are you? Nigga good. I'm good too. Yes. How are you doing? Me feeling good. How is Nairobi? Niĩ ndirĩ wa Nairobi. Niĩ ndĩ wa kũrĩa Kajesi. Kajesi kwerwo atĩa? Kajesi is very very fabulous. Marauga atĩa? Kajesi gũtirĩ na kaũru. In fact this Kajesi rĩ. Twĩna kĩeha by the way. Nĩkĩ no wakua? Twĩna kĩeha. No wakua. Ati mũndũ ũkuĩte. Pastor Adonai rĩ. Pastor Adonai rĩ. President na magego matatũ. Botige tondũ rĩu rĩ. Ate Pastor Adonai. Nĩkĩ aka? Pastor Adonai rĩ. Ira rĩ. Nĩ ararĩ na ĩno ũgũthiĩ ũkĩhunjagĩria andũ manyũmba-inĩ. Pastor. Etagwo evangelism. Nĩ arĩ na evangelism. Pastor Adonai rĩ. Arathi evangelism gũkũ kũrĩ acirika aya angĩ othe. Arauga atĩrĩrĩ tondũ kwa Mwangi rĩ nĩ kwa hakuhĩ na gwake rĩ nĩ kwa kũrĩkĩrĩria. Nona. Rĩu rĩ kĩndũ thaa 10 kĩndũ thaa 5 nĩcio ũtukũ rĩ evangelism ĩno rĩ nĩguo ĩrathiraga. Arona atĩrĩrĩ tondũ nĩ thaa 5 cia ũtukũ rĩ na ndigĩtie mũciĩ ũmwe rĩ nginya ũtukũ ni evangelism rĩ nginya thaa 9 cia ũtukũ nĩ ũgũthiĩ. Hapana, hakuna evangelism no nĩ ndathiaga evangelism na ndirege ndanathiĩ twathiaga nginya Tanzania magũrũ evangelism na evangelism rĩ anything to come no mũhaka wĩtĩkĩre kũrĩa guothe watũmwo no mũhaka ũthiĩ. Rĩu rĩ Pastor Adonai arona atĩrĩrĩ
ndaga guthi guku kwa Mwangi ri ni nguhitia muno na ni arakuite sakaramendi to ni athi akarumia mushirika na akamuhaka maguta makahoya niguo riu ri athi kwa Mwangi ri ithe wa Mwangi ndarari kuo no Mwangi mutumia ni araki akora Mwangi mutumia Mwangi mutumia no eno ni ndungata ya Ngai na ni hutu nginya heo gya kuria no nginya heo gya kuria aramuthukira aca araingira kiaga kiaga aracomora rucogo arathinja ithe wa Mwangi ri mucono njogo eo ri mari mamiri arastia tondu matire njogo engi akiuga ati tutikumiria niguo no ru mutumia wake ri ni athinjira u Muhunjia Pastor Donai ni athinjirwo ki guku ithe wa Mwangi oka hwaini ri aingira ri arokete na mairio niguo arakuire guku athi aikia kiaga ri araga guku aroria atiriri guku ithire ku Muhunjia nake ri haria nyumba etereire guku iki atia guku hie nigetha makiria to ni akiriwe eterere guku iki atia we ithe wa Mwangi ingira ri kivumbi arabaroria guku iko mutumia amwatiriri ndungata ya Ngai ri niguo ta Elija ri to ni tumuthinjire guku tondu ni akuhoya tugia njogo ki ngima ni rari hiu thina nduri hau ngima ni rari hiu ndanaria Mwangi mutumia nyarugite ngima riu ni guku iretagirirwo ihie maria ngima na guku na ithe wa Mwangi ri ni aria mahuti maya mariago citagwo njamba riu tondu ni aragurite njamba ri arareithirie Muhunjia njamba na ngima akimuhuraga nyahunyo urathekera ndungata ya Ngai we kuhura acora ndina uri ndarigwo atiriri amuhe njamba riu mahuti macio na ngima arauga nguku ndikurio na tondu wa guthinja nguku matai na rutha rwake ri maria mahuti macio riu kaitha ici Muhunjia taskai kicigite gucika araire njamba na ngima riu thaicuguo turaria waithaka wa Jeni Stop Studio Nauriro thimu ni aya mwana ni murwaru karigo kaiwe kona wagireire gukorwo muci ona nguaga thimo cia kwinya ciothe ci mteja kai waremirwo na mati mwendwa niguo waringana kai waremirwo na mati mwendwa na niguo waringana mwana ni kumoza Wangati mwana ni kumoza oye wangati saimo jiwas kagoyo to uhoto tiria mbere na tiria keri makujiwite maingi karire mwali uthoni nyere makue no manyineire matigete mwana ngarire ugathie kunywa njoi Arugiiruo thimo ni arata mwana ringikite Arugiiruo thimo ni arata mwana ringikite Wangeci mwana ni kumoza Wangeci mwana ni kumoza oye wangeci Jefu wa maguta ikuwega Naiti ngoro kumwendwa ndiria aria mwana ugutiga mwane murwaru gathie kuria maisa ugukura irone aya na ndongeigwa thimo kai waremirwo na mati mwendwa na ndigwa waringatha kai waremirwo na mati mwendwa na ndigwa waringatha Wangeci mwana ni kumoza Wangeci mwana ni kumoza oye wangeci karaja wake bu olora thimo mwana icho maige jigu agawembe no gakirireria ndugoro yakwa ni twinde gwa gutura jena kai gothiete ate monyendi tondu ni ucenjetie kando yo vitongo na riu na we ne mutikiaru kando yo vitongo na riu na we ne mutikiaru Wangeci mwana ni kumoza
Wangeci mwana nekumosa oiye wangeci Jeke wa Chamsko Saura twakira brother Koroni sera rira gute bingo eno senje Tondo ngoro yakwa ni twite itwa tuturanye nawe Tondo isera ria thiko ici nere ode athukia micie Ona nie njitagwo Karimo baby nikurega icera Ona nie njitagwo Karimo baby nikurega icera Wangeci mwana nekumosa Wangeci mwana nekumosa oiye wangeci Ejina gashuma Okawaririe Ona ithie ngoro kumwendwa ndiri aria mwana Ugutiga mwane murwaru ugathie kuria maisa Ugukũrangĩrwo nĩ aya na ndũngĩigua thimũ Wendo witũ nawe kuona baby nĩ mũtingia Wendo witũ kuona rĩu baby nĩ mũtingia Wangeci mwana nĩekũmoca Wangeci mwana nĩekũmoca oiye wangeci mwana nĩekũmoca Jeremano Ilivya Shakika wa Naivasha Gakure wa nyumba ya Mwangi Igua wega Waje Mikia Na uraida mwana wito Keithiria Mwangi contract Aria ona Ikuru Hetego ithaka wa Jeni, hetego ithaka wa Jeni, hetego ithaka wa Jeni, hereba rwetego wangeci mwana nekumosa wangeci Hinawe Ngudakuria tiriri No rwimbo ruria njui kana wacenjia no ruo ruwi yes rwimbo ruu ri rwimbo ruu rwa Wangeci mwana nĩekũmoca ri nĩ nyĩmbo ici ciinagwo with the storytelling yes mwana nĩekũmoca for nĩekũmoca example taniĩ ri ngiona ũngĩkorwo wĩna ona tawe ũngĩkorwo wĩ handũ he ndũgũ mũndũ rĩngĩ arakũhe maũndũ maingĩ